heirone ngai aria matuete matua kurogama na kiugo kia mana kia odhigu aya matioe gotiganeria majiaro gendo matitiganagenia aya matioe gotiganeria majiaro gendo matitiganagenia aya mahana Mwadhani wao aya matioe kuhotone take aya mahana Mwadhani wao aya matioe kuhotone take tugataga na ngorotheru matienda kuganone ciĩko ciao Merindagio igakana buku ngoro ciao itherete ta riũa aya mahana Mwadhani wao aya matioe kuhotwo nĩ take ithuĩ tũhana Mwathani witũ ithuĩ tũtioĩ kuhotwo nĩ take aya mahana Mwathani wao aya matioe kuhotwo nĩ take Inua mikono yako juu wewe magajera ihuro kaine inua mikono yako juu sema we moderu ngai we moderu ngai wewe magajera ihuro kaine Makobe mena orugoige Uhaikuete mayora wa morugoige Higaga kameine aku Toine Inua mikono yako juu kabisa Mungu amekusaidiana Wewe magajera
na Jesu ni sawa. Ona ingiaga maundu maingi maria mendetwo ni andu. Ona ingiaga utonga muingi na Jesu ni sawa. Kuona tenge nyogoya tikwagerera gukerage yotugina dasaku toine ona igara maudu maria mendetwo wena Jesu igara utoka moige ena Jesu ona igara maudu maige maria mendetwo ni andu. Ona igara utonga muingi ena Jesu ni sawa. Ona igara maudu maige maria mendetwo ni andu. Ona igara utonga muingi ena Jesu ni sawa. Ona igara maudu maige maria mendetwo ni andu. Ona igara utonga muingi ena Jesu ni sawa. Ona igara maudu maige maria mendetwo ni andu. Ona igara utonga muingi ena Jesu ni sawa. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Hola mwathani rohe. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ona tuongeaga maundu maingi. Niguo Ngai. Twina Jesu. Niguo. Ainie kiria. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho. Yes Lord. Thank you nundu wa wega waku wihokeku waku uria utamenyekaga uria utari. Thank you master. Kiungano ini giki atheru ya monganite mwathani. Methani yaritwo ya mugate mwathani. Twahoya tugithie kuigua kiugo giaku kigongona kia uthingu. Niguo Ngai. Marohingura mato mao ma mwiri na maroho Ngai bitu. Uria gutwariria ni tukuigua. Watukania ni tugukanika. Waturuta ni tukuruteka. Watwariria na kiguthuko no tukuigua. Ona watwariria na uhoreri ni tukuigua. Thigi wale twaria Jesu. Tugithie kuigua kiugo giaku mwathani. Twakuhurira ruhi twauga atiriri. Twahura ruhi twauga atiriri. Twauga gutiri Ngai ungi uhana tawe. Guku mwena wa Ruiru. Gutiri Ngai ungi uhana tawe. Guku mwena wa Ruiru. Gutiri Ngai ungi uhana tawe. We wa gutio. We wa gwikirirwo. We wa kwambarario. Maritwa ni maingi. Muhura wa riua. No ritwa riaku nirio inene. Tuka kuga wewe wama. Wewe wama. Tumura kanua gakuga wewe wama. Ngai wewe wama. Ngai wekaga. Ngai wahonagia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amina. Amina. Amen. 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 Ndigũkũhoya mathaa maingĩ. Ona ndigũkũhoya ndagĩka nyingĩ. Rĩu wĩhũrĩre rũhĩ na wĩikare thĩ. Na rĩu kaka tondũ nĩ ka roho. Nĩ njũĩ twĩna Bible ngidi. Ũngĩaga. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. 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 Muthenya wa mbere. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ruo rwa guciara uira. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroneta post ĩyo handũ? Ndĩrandĩkĩte kĩ? Ruo rwa guciara uira. The pain of birthing a testimony. Bwana Yesu asifiwe. A pain of birthing. Kama utarakiaria a pain of birthing a testimony. Ruo rwa guciara uira. Ruo rwa guciara uira. Mwathani Jesu arogocwo. Hatari ruo, hatire uira. Hatire guciara. Hatari ruo, hatire guciara. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ruo rwa guciara uira. Ni njũĩ nĩ
ukuwete mahu nijoyo mundu wothe wi haha ena ihu ria roho niguo kijia korora ate tikinya arume kai twikuaga ruo rwa guciara oya mwathani arogocwo amina ndiraugire muthenya wa mbere ni wa guthathaiya Ngai na gukenera Ngai muno niguo no ndirona Sunday yakwa ya mbere muthenya wakwa wa mbere wa gutungata mwena wa Ruiru ningenda kwaria uhoro ruo rwa guciara oira mwathani arogocwo tero cio muriganitie nake atiriri njitikirie kuigua kiugo kia Ngai nigetha njigwe horo wa ruo rwa guciara woira mwire ruo rwa guciara woira ruo rwa guciara woira ruo rwa guciara woira thaici ngirugamia Jordan tondu ena ciana tondu ana ciara ndi kuri ruo ruria mundu aiguaga nigetha ciare Bwana Yesu asifiwe mwathani arogocwo hindiria mundu agia nda amenya ni agia nda ndi kuri tusaini tukaga niguo Bwana Yesu asifiwe amina ugiaga na tusaini twa gutahika ngadurenda kuri atiri angadwanjia ko andurenda muthuri riu ndurenda angadurenda ngania murendanite na Joy riu ni wa mumena no ni kiria kiambia gwika atia gukoreka thiini githie tioguo gigathie uguo gikurite na riu ona ndurenda gutubio kumania na hari no ukinyirie uguo tondu ni kuri ki kitu kuweta thiini waku Bwana Yesu asifiwe amina no muthe ndoka kwaria uhoro wa ruo rwa guciara oira Bwana Yesu asifiwe amen ndi kuri maruo tukoragwo namo no ungiaga gukora na ruo ruria we thiini wa ruo rurenda ruo ruu nigetha ruciare ni kuri hindi tuinukaga micii twina macuka matari ciana Bwana Yesu asifiwe amina ni kuri atumia maingiraga mataneti kuria kuheagirwo ciana akauma na macuka hatari mwana amen Bwana Yesu asifiwe amen riu we ni haku umenyekana ruo ruu uraigua kana ni ugweterera kuruigua kana ni ukomereria na ruo ruu nigetha uciare oira nigetha uciare ki oira the pain of birthing a testimony ruo rwa guciara woira mwathani arogocwo amen hindi ria mutumia athie guciara mutumia agithie guciara ni aciaraga na ruo ruingi muno mwathani arogocwo hindi ria mutumia araciara wiri ni athuguagwo he mundu atwira haha ni athuguagwo niguo na he hindi andu aguguthugua magaga Bwana Yesu asifiwe niguo hindi ria wathie karumu kau andu aria aguguthugua matikoragwo mariega no mundu agukwira push akoragwo akienda kiu urenda giciarike kiume niguo Bwana Yesu asifiwe amen hindi ria ungithie karumu kau gaguciarirwo uria mwenake njia gukuiguira tha ni mundu utarenda kiu uciaraga niguo mwathani arogocwo amina ni ndiraiguika wega muno ni muranyita wega ta wega hindi ria we ruo-ini ubatie kuroigua ni tondu hindi uraigua ruo ni kuri kindu kiraciarika niguo ni kuri kindu twakuire no tukiaga kumenya thiini wa muturire wakwa kindu gikinguaga ri itogukorwo gikauma kingia mieri 7 niguo ugikuo ukiigua ruo no ni kuri ruo rwa guciara oira niguo Bwana Yesu asifiwe amen no ngiciara ndomo uiguaga ruo ni kuri angi maciaraga na gutemwo ona gutemwo kou ni kuri ruo niguo tondu no urigua ruo gitemwo no kihonia ironda mwathani arogocwo amina Bwana Yesu asifiwe amina irocio muriganitie nake ruo rwa guciara woira ruo rwa guciara woira ni ruo ndoka kwaria horo wa ruo amina ni tondu uyu ni woira ni tondu uyu ni woira ni tondu uyu ni woira wa ruo ruria ndanagerera niguo riu no hote kurugama kuga atiriri ni ruo rwari rwa guciara oira twarie ni ruo rwari rwa guciara oira Bwana Yesu asifiwe amen no nyende tuthina wa thiini wa ibuku ria Isaiah 37 verse 3 Isaiah 37 verse 3 Isaiah 37 verse 3 Amerire mathie mere a Isiraeli atiri umuthi ni muthenya wa ruo ni kuherithio turaherithio na tugaconorwo ithuĩ tuhana ota mutumia ukunyeirwo
nĩ ihinda rĩake rĩa gũciara no ndarĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Amen. Taigua magĩkĩmwĩra atĩrĩ Hezekia oiga ũũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩna. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa thĩna na wa ngũmano ona wa kũmenwo nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩrĩire hĩndĩ ya gũciarwo no hinya wa kuohoka ũkaga. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuri andu makuite mahu ma iroto kuri andu makuite mahu ma cioneki ndo hinya wa guciara kindu kiu ukaga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hinya wa guciara kindu kiu ukaga. Kuri kindu kuite thiini wa mutorere waku no gwa guciara hindi ni kinyiri ya guciara Jorodani no hinya wa guciara ukaga. Ruo rwa guciara no kinya uciare no guciara no kinya waigue ruo no kinya tuciare no waciara wetekere ruo niguo karugendo kau gagukuwa kioneki karugendo kau gagukuwa ciroto karugendo kau gagukikuwa kiwiriragiria kiu Ngai ekirite thiini waku no kinya ugerere ruo. Amen. No kinya ugerere ruo Jirfin. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No kinya tugerere ruo angĩkorwo nĩ ũrenda gũciara no kinya waigue ruo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. No kinya ũciare no kinya ũkũmwo aniguo no kinya ũrumwo no kinya wĩkwo atĩa nĩ tondũ he kĩndũ gĩ thĩinĩ waku kĩrabatara gũciarĩka. Tũcoke tũthiĩ maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 41. Genesis 41. Genesis 41. Nihode. Genesis 41. Kĩambĩrĩria 41 verse 50. Mwathani arogocwo. Kĩambĩrĩria 41 verse 50. Verse 50. Mwathani arogocwo. Mbere. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Haha mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Mwathani arogocwo. No Jusufu nĩ agereire maũndũ marĩ maingĩ mũno. Akĩendio. Mwathani arogocwo. Amina. Agĩthiĩ kũndũ akĩigĩrĩrwo igenyo. No nĩ kũrĩ kĩroto arotete. Mwathani arogocwo. Nĩonete kũndũ ainamagĩrĩrwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kũrĩ iroto wonete no ũtomĩrĩrie. Ũtomĩrĩrie nĩ kĩndũ ũgaciara kĩroto kĩu wonete ndũngĩciara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu tondũ nĩ maandĩko maingĩ mũno tũngĩtua kũmathoma ma Jusufu nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ. Jusufu mũndũ ũgwĩtwo ngũnjiri wa mũciri rĩrĩa mbere nĩ kwendio endirio nĩ ariũ a nyina no hĩndĩ ya iroto ciake nĩ arotaga makĩmũinamĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ warotete no gũgakinya handũ ũkauga atĩrĩrĩ ĩka iroto iria ndonete ciarĩ cia maheni ĩka kĩndũ kĩrĩa Ngai anjĩrĩire gĩtakinyanagĩra no kinya ũthiĩ process ona mwana nĩgetha akinye nĩ wa gũciarwo no kinya mĩeri kenda ikinye nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Ndũgetĩkĩre kũnogera wa gatandatũ mũgũciara gatarĩ gakinyu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndũgetĩkĩre gũciara na wa kanana igua ruo tu nĩ tondũ no hanini tũciarĩke tumĩre na wũira nĩ tondũ wũira ũrehagwo nĩ ruo. Mwathani arogocwo. He kaũndũ keragwo atĩrĩrĩ atĩ when the deal is too good you think twice. Hĩndĩ ĩrĩa ũkona nĩ gũthire wega ukamba kwĩyũria handũ haha ndĩona Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa aingĩ tũthomaga maandĩko-inĩ ma Ngai nĩ kũrĩ kũndũ magereirio nĩ Ngai nĩ kũrĩ kũndũ matwaranĩte nĩ kũrĩ kũndũ maiguithirio ruo nĩ kũrĩ kũndũ marĩ mbara-inĩ. Ũngĩrora mũndũ ta Daudi. Mwathani arogocwo. Ũngĩrora mũndũ ta Jefitha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha wũira waku woneke nĩ wũira no kinya wũigue ruo. Bwana Yesu asifiwe. Uga ameni. No kinya wũigue ruo Jirfini. Uga ameni. Wetekere kũigua ruo. Wetekere kũigua ruo nĩgetha ũciare. Mwathani arogocwo. Jusufu akĩendio no nĩ kũrĩ kũndũ onete akĩinamĩrĩrwo no gũkorwo kũrĩ kũndũ wanona ũkirega kwĩyũria kahinda rĩrĩ gagĩkinya rĩ kaĩrĩ gagĩkinya rĩ nĩ mĩeri ĩtarĩ ĩrakinya nĩ ihinda rĩa Ngai rĩtarĩ rĩrakinya nĩgetha oke akwambararie nĩgetha ũrũgame na wũira
uga nĩ Ngai wĩkĩte ũũ. Mwathani arogocwo. Ũngĩrora rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Jusufu, nĩ athire karũgano na karũgendo agĩkiraga akĩũragia no nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa rũgendo rwothe rwa Jusufu agĩthiĩ kũndũ kwĩ mũthamaki, mũtumia wa mũthamaki arĩkĩrega na evidence. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tigai kuboe kaugai ameni. Mwathani arogocwo. Agĩthiĩ akĩrega na nguo ya Jusufu nigetha ũkĩre mũthuri wake atĩrĩrĩ, ekwendaga gwĩka atĩa? Kũnyita kĩahinya. Ekwendaga kũnyita kĩahinya. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matigirwo na evidence, kũrĩ andũ matigirwo na nguo. Mwathani arogocwo. Atĩ mona ngĩũrio